Divine Television Network USA is the best place to be. Nindwite matwa gogotorera, nindwite matwa gogodhathaya, nindwite matwa gokwambararia, matuko makwa mamoyo wakwa, matuko mothe mamoyo wakwa, matuko mothe gogocage Ngai, matuko mothe mamoyo wakwa, matuko mothe gwambararagie wetu. We mwega mwiroreri wa Divine Television Network, ndakugeithia na wendo wa Mwathani ngikunyita ugeni tabarĩra-inĩ ya riri wa mutumia. Ũmũthĩ twĩna mũini mũrata wa mĩaka mĩingĩ na nĩakirire na nĩorire. Ũmũthĩ Ngai ahetwo ũtugi wa kũmwetha tondũ ti muoneki na nĩoneka. Ũmũthĩ nĩwe twĩnake studio citũ cia Divine Television Network na ti ũngĩ nĩ Margaret Waitherero. Waingĩra channel-inĩ itũ ya YouTube, ndagũthaitha please share akorwo nĩ ũrakenio na nĩ ũrarathimĩka, share na arata aku nĩgetha tũhunjie injiri ĩno twĩ hamwe. Wa kerĩ, waingĩra channel-inĩ itũ, subscribe please, like. Ningĩ waingĩra kũu rĩ, comment yandĩka kaũndũ nĩgetha menye nĩ ũingĩrire kũu. Ũguo noguo ngeni encourage na noguo ngĩndeithia tũhote gũtwarĩra tabarĩra ĩno na mbere na tũhote kũhunjia Jesũ. Thank you. Wow. Margaret Waitherero. Mwathani agocwo. Ngai akumie muno. Nĩ mĩaka mĩingĩ Muno. Mĩingĩ. Muno. Na nĩngenete muno nĩ gũkuona na nĩ tũtĩkĩte muno thĩinĩ wa television ĩno itũ ya Divine Television Network. Nĩ ũndũ wa gũgwetha gũgwĩta no getĩkĩra mwĩto. Nĩ Ngai. Ũhoro wa matukũ Mwega muno. Ngai nĩ amenyereire. Amen. Na no anjigĩte ho. Na ngaigua kũmũtũrĩra tu. Amen. Ndirĩ ũndũ ũngĩ. Wow. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo. Rĩu tondũ nĩ tũtĩkĩte rĩ, ũkĩreke ngũhe kanya gakwa geithie mwĩroreri witũ wa Divine Television Network. Amen. Yes. Thengiũ mũno. Thengiũ mwĩroreri. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi nyingĩ biũ na ngakena ona ihinda rĩrĩ na kanya gaka Ngai atũhe na nĩgetha twaranĩrie na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai angĩenda na makĩria mũno. Ngakena mũno ona nĩ welcome thĩinĩ wa TV ĩno ya Divine Television. I thank God na nĩ njũĩ mwĩroreri tũkĩrĩkĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai no rĩkũgocwo. Wow. Nĩ ndakena. Amen. Thank you so much. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo nawe. In fact ndĩraigua ndĩkĩte mũno, ngaigua nyihĩte. Ona niĩ nĩ ngenete Tondũ ndanakwenda, ndanakenio nĩwe. Ngai arogocwo. Kuma ũkũrũ-inĩ nĩwe he mũndũ ũroraga ũkoiga wow, mũndũ ũrĩa nĩ mũrathime no nĩ mwĩnyihia mũno. Haho he kĩndũ kĩhotaga ngoro yakwa nĩ mũndũ mwĩnyihia. And nĩ ũrĩ kaũndũ kau. Rĩu Waitherero hihi no tũkũmenye. Tumenye Waitherero ũyũ no tondũ andũ aingĩ makũĩ na wĩini. Nĩnjũĩ andũ aingĩ mwĩroreri ũrakwĩrorera harĩa nĩ akũĩ na kũina. Na no wega hihi kũrĩ ũngĩ hihi nĩ hĩndĩ arokire na nĩ aiguaga nyĩmbo rĩngĩ ona ndangĩmenya nũ. No nyende tũkũmenye. Reke njuge Waitherero nĩ mũtumia for now. Yes. Na nĩ single mother. Na gũciarwo njiarĩirwo mwena wa Kangema. No mũno mũno kũrĩa ndaciarĩirwo haswa ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kariobangi gũkũ Nairobi hĩndĩ twagwĩtaga Bangala those old years. Yes. Na rĩrĩa ndaciarĩirwo ngĩrerwo o ta ciana iria ingĩ. No nĩ gwakinyire handũ my mom na my father njiarĩtwo mũciari wakwa my father etagwo Mwangi wa Kareo na my mom etagwo Grado Jane Nyambura. No matirĩ ho rĩu. Nĩ makomire. Na Ngai rest in peace. Now na rĩrĩa ngĩkũra tondũ mami nĩagire mwana ũngĩ, koguo rĩu ndaciarirwo ndĩ nyiki. Rĩu ndaciarwo ndĩ nyiki rĩ, my father we ndoĩ ũguo. We endaga mwana. Mwana kana ciana? Ciana endaga ciana.
ndera mwana omwe no akarigwo nĩ Ngai ũheanaga Yes. koguo nĩ gwakinyire handũ the difference came koguo Part ways. Yes. magitigana na yarĩ haro nene mũno na tũgĩgĩcoka gĩcagi gwa cũcũ na hĩndĩ ndarĩ mũnini I was in stand 3 nĩguo twacokire gĩcagi na rĩrĩa twathire gĩcagi ngĩgĩtigwo kũu nake mami ndangĩgĩikara hau rĩu agĩgĩthiĩ gũgĩetha wĩra koguo rĩu niĩ ndarereirwo gĩcagi rĩu kuma stand 3 ngĩgetherwo thukuru kũu na nĩ ndaikarire na that the spirit of rejection for a long time because rĩu ũrejectwo nĩ your father gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩkwenda na hihi nĩ mwarĩ close na baba wanyu mũno we are too close because rĩu ndatuĩtwo mami wao no rĩu ona nĩ anyendete mũno no rĩu gwakinyire handũ rĩu gwagĩkinyire handũ agĩtuĩka wa kũhũraga mami rĩ rĩu nĩwona rĩu mami akĩonania gũkua rĩu akĩona kaba ehere na ũguo nĩguo tweherire rĩu gũgĩkorwo kũrĩa Mũrang'a rĩu Kangĩma nĩkuo twathire na ngĩgĩthomera kũu kũndũ gwĩtagwo Gacaraigũ kũu nĩkuo ndathomeire na ngĩkĩrĩkia nginya study 7 hĩndĩ ĩyo kwarĩ 7 na ngĩgĩcoka ngĩthiĩ form 1 Kĩangũnyi secondary rĩo kũu Kangĩma rĩo kũu Kangĩma na nĩkuo ndagĩthomeire no ndiakĩrĩkirie cukuru my dear pastor Reverend roho wa rejection nĩ mũru mũno I can imagine you can imagine yes tondũ nĩ gwakinyire handũ ngakoragwo now even my grandmother ni anyitirwo nĩ wa kũni rejected tondũ one thing nĩ ongererwo ciana ingĩ nĩ ongererwo mwana ũngĩ na arĩ na ciana ciake mũrigo ũngĩ rĩu koguo nĩ gwakinyire handũ ngĩkorwo tita yani ngona gũtirĩ mũndũ ũranyenda nĩ ndaikarire na life yarĩ itarĩ njega ndiarĩ njega mũno koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ona kũrĩ andũ magĩaga ciana tene nĩ ũndũ wa roho wa rejection ona mũndũ ũramwenda ageciria nĩ wendo ũrĩa nona ũrĩa rĩu ũretherera ũretherera wendo mũndũ ũngĩkwenda rĩu wona mũndũ ũrakwenda Ngai ũgakena wona mũndũ ũrakwĩra nĩ mwega Ngai no wĩ mwega no we ndũramenya inside him nĩkĩ gĩthĩinĩ wake koguo ihinda rĩu kũgĩa mwana tene gwakwa gwokire na ũndũ ũcio wa kũgocwo wa kwendwo getha wendo rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩ o Mũrang'a kana no ndĩ o Mũrang'a ndĩ cukuru secondary my mom gũkũ no wĩra aretha gũkũ so ngĩkĩgĩa mwana ali na nĩngenaga rĩu kĩndũ kĩo gĩatũmire ũtige cukuru nĩkĩo gĩatũmire ndige cukuru koguo ndatigire form 2 wow no wakĩgeretie no ndageretie na no wega hau hena gĩthomo kĩnene mũno kĩa mũciari kũgeria ku embrace mwana tondũ mwana hĩndĩ ĩyo if I'm not wrong warĩ teenager ndarĩ teenage nĩyo program ĩrĩa ndĩnayo mũno rĩ ndĩrageria kwĩra aciari teenage he andũ makinyaga mabataraga kwendwo wĩ mũciari ũngĩaga kwenda mwana one wendo na hau ũguo nĩguo tũramate rĩu kĩu nĩ gĩthomo wathomire tondũ one thing niĩ okorwo gwĩ kĩndũ ndagire nĩ wendo gũtirĩ mũndũ wa yani ndonaga menetwo nginya thukuru by the way spirit ĩyo ya my father yakinya nginya cukuru nginya mwarimũ ndanyendete nĩ ndagĩire na ihinda rĩarĩ rĩritũ mũno nginya mwarimũ anyonaga ũguo akanjĩta ũkagunyania akangunyania na gũtirĩ ũndũ wĩkĩ ona nĩ agũthunũra nginya nguo mbere ya ciana iria ingĩ so I was you felt so rejected na rĩu warĩkia kũgĩa mwana wathira na mbere gũikara Mũrang'a kana ũcoka Nairobi ndambire gũthiĩ na mbere in fact ndeho gũthiĩ na mbere na gũikara kũu gĩcagi o hau gacagaca-inĩ ningĩ ngĩgĩa mwana wa kerĩ o rĩu ũrĩ o Mũrang'a ningĩ rĩu nĩho mami rĩu onire nĩ ekũgĩa ingĩ na ingĩ rĩu akĩndehe Nairobi rĩu ngĩũka ngĩikara nake Nairobi wow rĩu woka Nairobi woka gũikara kana nĩ ũkũruta wĩra kana rĩu ndoka rĩu kũrera ciana ciaku rĩu rĩu kwĩ mami rĩu nĩwe wandeithagia na
Uhoro wa kuina wokire atia wi mwana ni wainaga kana ni kiundu giokire? No. In fact ginya ndi cukuru uhoro wa uini ndambĩrĩirie nginya ndi cukuru macindano gũtirĩ ũndũ ndeciragia niĩ ndaturanyandĩkaga nyandĩkaga kwa ici cia Boringo nĩ ndendete Lingala mũno nĩ ndaturanyandĩkaga ibuku rĩakwa rĩa tũraha nyĩmbo ona mwarimũ nĩ angĩathomithiranirie harĩa bodi-inĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwandĩka ndĩandĩka nyĩmbo tũkĩrĩkia kĩrĩa break ngengere kĩgũthwo ũguo he handũ twathia ngathi kuonia ciana kũina ndaci kũina ikinya kwanja ndo ikinya ha ndũngĩanjiguire rĩrĩa rĩetagwo mũrũri warĩ naguo na rĩu nĩ ũraiguĩka mũrũri ũrĩa naguo nĩ Ngai tondũ my grandmother ũcio nduĩtwo arĩ Nyakinyua ya Kenyatta niyo arĩ ainagĩra Kenyatta rĩu hau nĩho wĩini umĩte ngwĩciria arĩ mũini wa Kenyatta nĩyo metagwo Nyakinyua ya Kenyatta nake my mom arĩ a good dancer by the way my father ati nĩ njĩragwo he mũthuri mwe waheagwo ũhoro akanjĩra atĩ angĩokire gĩcagi okaga gĩcagi oneka nĩoka gĩcagi atĩ airĩtu na anake hĩndĩ ĩyo rĩu old days ciao atĩ makabanga ndaci hwaĩ-inĩ ũcio tondũ Mwangi nĩoka nĩgetha hũre ngita atĩ nĩwe warĩ mũno wa kũhũra ngita ya Erithi koguo rĩu we wĩini nĩ inborn tikukihira na tigi ugu kana uri andu mathiaga cukuru ona ndiũĩ ũrĩa gũthomagwo rĩu rĩ ũini waku tondu nĩ ũini wĩ igũrũ mũno rĩ ta tũhe rũgano rwaku thabarĩ yaku ya ũini wambĩrĩirie atĩa nĩgetha rĩu ũke kũingĩra ũini-inĩ professionally rĩ ta tũhe thabarĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ongĩrera ciana rĩ gũkũ ndĩ Nairobi rĩ ngirĩtio ũguo rĩ nĩ ndirikana ndathumbũkire mũno nĩ ndĩrenda kũina ngaigua nĩ ndĩrenda ngatungaga nginya tũrwĩmbo na ndiamenya ndĩratunga atĩa ngaigua ndĩratunga tũrwĩmbo we ngĩkira ũguo ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda kuona Kamaru na hĩndĩ Kamaru kũmwona nĩ ta kuona president ndageragia gwetha nĩ atĩa ingĩona Kamaru ngiuga mũthenya ũmwe nĩ ngũthiĩ kũmwetha mũthenya ũmwe ngĩũkĩra twaikara Pangani ngiuma nĩ ndaiguaga hau hao harĩa akoragwo nduka-inĩ River Road ndio River Road ndiũĩ nĩguo kũiguĩra kũ na waiguagĩra ndĩ kwĩrwo nderagwo nĩ woragĩrĩria ndoragĩrĩria tondũ nĩ ũraigua nyĩmbo ciake redio-inĩ akĩrĩcio ndainaga mũno ndacirĩ ndainaga ndaci mũno ndĩ gĩcagi ndaci ingĩathondekirwo nĩ ngũina na ndendete nyĩmbo cia Kamaru cia Wahome na cia DK nyĩmbo icio nĩ ndaciendete mũno icio nyĩmbo ciake rĩu koguo rĩ nĩ nderiragĩria ingĩka rĩu Kamaru rĩ nĩ ndoĩ nĩ wa gwitũ no hao rĩ na haitũ nĩ hakuhĩ mũno ona nĩ family by the way the late Kamaru nĩ family twĩ close onokorwo nĩ ndaihĩrĩru rĩ no nĩ he handũ tũnyitanĩte kĩ-family koguo rĩrĩa ndathire rĩ ndakorire ngĩmenya nduka yake in fact ndathire ũguo tondũ nĩ ndĩretigĩra kũingĩra nĩ ndarigwo ngũthi kwĩ-introduce atĩa ingiuga atĩa na nĩ ndathiĩ kũmwetha na ndienda kũmenya rĩu rĩrĩa ndathire rĩ ngĩamba ngĩthiĩ ngĩona nduka yake ngĩandĩka nginya namba cia thimũ hĩndĩ ĩyo ciarĩ ici cia landline ngĩandĩka ngĩamba ngĩcoka mũciĩ rĩu kwambĩrĩria kwĩharĩria na nditi ĩngĩ ngĩhũra thimũ ngetha hĩndĩ ĩyo nĩ booth ngĩthiĩ Pangani ngĩhũra thimũ ndĩrĩ-inĩ ũũ ndagahĩtio na nĩ thire kũmwetha kwa mũnyaka nowe woire reke thithinĩre booth-inĩ ngũthithina atĩa ndaigua nĩwe ndĩraria nake ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Itherero ngĩ-introduce ngĩmwĩra niĩ nĩ nyendaga kũina nĩ atĩ ngĩka akĩnjũria ndĩ wakũ ngĩmwĩra akĩnjĩra ũkwenda ũke akĩnjĩra ngĩthiĩ
koguo riu ugikena riu riu ndoimire riu nigukeka ni kuinaina ni kurigwa ru gathi kathia kwambia atia ndito uri ungiro ni president ukiaria yes yani ni mundu rindi ariri twari akirire inene mundu ni hindi yo niguo kinya mathiana president uri late Moi yes riu niguo ndagithire ndatha muthenya akihe muthenya koguo ngithi muthenya uria ndathire ri kwa bahati mzuri ndakorie brother yake okay na ni njokagia ngatho muno ni brother yo yake witagwo Kahiga Kahiga ni andeithirie muno na Ngai amurathime haria hothe ari etagwo Kahiga brother yake uria munini niwe wanyonire ngirorithia hau CD na cietagwo kiria cassette ngirorithia hau akinyona ena thiini akiuma agioka kinjuria waitherero tondu ni moyaine ni twagikorwo nake gicagi no riu Kamaru mutio yaine tutioine ni ndanjui Kahiga ni tuoyaine ya okay wow akiuma na thiini agioka kinjuria waitherero haya kemra Ngai kore haha tuugwa kinjira uka ngingira thiini yes Ngai ni ahaririirio wega ningenaga yeah Kahiga kinjuria riu ukwenda atia ngimuranie ri tamakanie ndenda kuina akinja ati urenda kuina na turagetha muiretu wa kuina Ngai akinja ati muiretu akinjira atiri gutikoretwo na iretu hindi gutiari muiretu uria wari ho mbereri ari nyambere na ni akoretwo ahika okay riu ri koguo gukiharo gitiari na ki na muini wa dash muiretu na ni kwenda mendaga nyimbo cia gucokaniria ngikora wa homeri ni gwetha retha wow hau wa home ona ndoimite asa okite go practice koguo gwituika atiriri wa homeri ona agitu agirwo uyu muiretu urenda kuina ngikiheo muthenya uria nguthie wagwe kwa interview niguo ko ginya interview ndekirwo interview nigetha mugambo kana niguo marakienda wini wa tene wari that high class wow ngigithie ngiinuka mangenete no we kwa interview no wanderi ndekirwo ondu nego hindeyo riu ngiheo muthenya uhaguthi wow wa uria nguthie nigetha majike interview rwimbo ruria ndirendwo nyine so niguo riu ndainukire rira ndainukire ri nindakenire gikeno kiari kunyaga appetite ni ona ndonaga ona ri already ni nyinete ngiangori ku ngiina muciiri haya niguo ndathire muthenya uria ndakirirwo thie muthenya ucio ndathire ri ngikiheo rwimbo ngikirutwo rira ndarutirwo ri ona gutie kurutwo asa Ngai ni mwega ndathire nyinete rwimbo rwetagwo Jimmy okay rwetagwo Jimmy na ni rwahitire wega Jimmy na haiya oh my god niwe wainite kiria ngoigagira kisi ciakwa ciothe haiya yes oh my yani niwe wari icokia niwe wacokagia rwimbo ru ndamcokagia ukihituka it was my first song niguo ndaikirwo interview hindi na ni miaka mingi tondu cia ngeigua rwimbo ru ndari kairitu kanini muno I'm talking about 82 82 ndakiri kairitu kanini kuya haiya ni miaka mingi yes ano Ngai no akuigite orio kairitu ya Ngai oh my yes riu hau ri ugituika immediately riu studio kibukwo kubo riu kwari Thursday uguo kama Thursday uguo Sunday gwituka niguo tukuina yes na tugithie studio Andrew Crawford ndio yari Andrew Crawford tugithie haria hakui KBC kiria state arboretum na hau yes ni ho twathire na hau ni ho rugendo rwakwa rwambiriire waini na riria ndambirie kuina aini makiflock gutire mundu taranyende ndagiragwo nginya mucii riu hindi no kuinira Jimmy ri mundu gwitwo wahome Kamaru ni mucemanirie Kamaru tuti turacemania we ni rwimbo igwire Kamaru ni kuigua ona okire studio akigora agikora akiuga muiretu ndakina haiya riu no ugucoka mwira ni ndakuhurire thimu kana introduce kuri we ndagirirwo mucii ndirikanaga
hindi iria erirwo ni Moi aine rwimbo ruria rwa kiria Safari ya hindi iria Japan. ehe rwimbo ruru he rwimbo twainire nake rwa riri rwa mbere biũ rwake rwari rwa gucokia thayu bururi-ini tondu hindi iyo niguo kwari coup hindi ya coup riu akirwo aine rwimbo rwa gucokia thayu na riu niruo rwari rwa mbere kuina nake rwa gucokia thayu okay riu kuma hau riu ni nyimbo na nyimbo riu we ni kiratu uyu ni mukaramani ngeina naini aingi piu gwiciria aini acio tene guti mundu itainite nake akinya wahome wa maingi au cio githe tuwe twambiriirie nake ucio ni wende wa nyingĩ Jimmy wa yuni ona Jimmy wa yuni acio okay wow na wini wa tene ri okay tutekwaria uhoro ati kana ni gospel kana ni secular nyimbo cia tene ni ciari nyimbo njega muno na ni ciari na mataro na nwaiguaga gwathikiria rwimbo ru kaigua hari undu ruroiga niguo niki giko kingurani hindi yo na riu ngwiciria hindi yo ri tariu ingiririkana ma practice ni tuka practice pio yes practice twikaga no gikaruta rwimbo ri no ikaraga ni rwaikaraga ni rwatikaga time ya kuhaririria ni watikaga time yes koguo ri na riu ni urona riu ona mundu uraingira ona studio ĩ nyumba gwaku so uraina oine the other thing undu hi noticeaga ri umuthi ukakora hari ukuinira ri no we na mundu uri urakurekondi no hindi yo mwakoragwo mwe a team of people koguo ni muracenjania nginya meciria uyu eka ukamwe andu a gita no nginya kiria ingiathire through yani yakoragwo iri live na ni muraraniria na yakoragwo iri live ni live ti recorded na wahitia no hatia rio hahuthu wahitia ukirikiriria ugucokera mwanzo hakuna vile kama sasa na ni mwalihitagia ni mwahitagia mugacokera rwimbo gukire rwimbo twathiaga maita ta 10 ruigathira wow na ni rumwe na ruo roimira rukaima rwimbo rwega to ona practice yo no imuragi tondu no amenya o uria urahitia no urathi improvaga wow mwiroreri wa Divine Television Network twina muini witagwo Margaret Waitherero aingi ni mamuwi na turathikiriria rugendo rwake kuri imite ani ahonokire no egutuhe uhoro ucio ani arathoma no egutuhe uhoro ucio koguo ndukae kwehera hau nigetha thuthi na mbere uthikiriria na ngwire subscribe share comment wathikiriria na warathimwo so ni twaima hau ni twauma ni wainiria na ni wakinyire handu ugituika muini wa nyimbo ciaku niguo waina riu nyimbo ciaku thutha wa ihinda rigana atia ni ndaikarire ngigatuika wa kwirugamia ni waikara riu ngiambiriria riu ndambirie guthii mandaci-ini na riu irabu-ini koguo ngituika wa irabu riu wanjirie riu okay riu Jimmy magithie na aria angi urathi nao riu irabu-ini sometimes ngituika riu ngingira riu bandi-ini Kamaru ri gukinya ihinda agithondeka bandi athondeka bandi ri riu akingita okay riu ngituika wa bandi yake riu kuri arathie kuria uragithiaga ni riu hindi no ureka ugithie ti mbeca githie ndurakirirwo okay uini wa tene ri kita wari muini munini yani backup ri ni mahinyagiririe hatibata kuhenania ni twahinyagiririo muno tondu ni ukiathire na uthie ugicoka ukorwo wina magana maya meri na mbeca iria cionekete ni nyingi ni ritwa inene big name no money yeah okay no riu muturia no mami wanyu oire undu ucio atia oi neke ngwire oko kuri undu wa guthire mami ni aririre muno haya aigua no aingira wini tondu one thing oi menye uini hindi iyo weragwo ni wora muingira uini-ini gwatuikaga ucio wira ni ukora koguo riria ndaingirie uini ni aririre muno eraga kana karia kamwema wareka kore ni aririre muno in fact gucoka gwitikira biu nirionire riu ndairugamia wega
yani ndambiria ku at least akona ndamuthoria kanyamu kanini ndio niguo ni at least kidogo ni wa ukithiwa no mwatwarana na Kamaru waingira group-ini ya Kamaru hengi wacokire kuma waingira waume yo no wacokirio kiumo kiingire ngikaha ndoima ri ninge ngingira ya indo wa kiume by law Kang'ethe Kang'ethe yes okay na tukiina nake nyimbo ici cia nyina wa kiume haria aragia Gĩikamba no aragia Gĩikamba Gĩikamba tinie ni ndainire nyina wa kiume nyina wa kiume ni tiho jigwa hakirwo kunusa uki hari rwa Gĩikamba na hari rwa okay riu no yari bandi yake riu ndoima gwa Kamaru watire kwa Bailo niguo riu twanyitwari nake gwa Kamaru na Musaimo na Queen Jane late twaringi muno na late watira twaringi muno bandi na Mukaramani ithuothe twari bandi Kamaru ni arutite wira ni athondekete ingi twaringi muno twathi kundu twathiage kundi kinene umenye gikundi giki riu mbeca kuoneka urainuka nikio urainuka utari kindu to muringi muno so ukiuma kwe Bailo mukiinanga nake ndainire na Bailo na bandi ke hit fiyo na tukigia na reto nene twatura Hilux na watira the late na tukiina twathondekire bandi igaikaranga niguo twakinyire handu ngeigua nie ndirenda guthii more than this kigua nie ndirenda makiria yo niguo ndatigani na Bairo join Lingala andu Zairians ndoima hau ndathire gwi Zaire na Zaire no bandi ni bandi ndaingirire etagwo Chakatumba Chakatumba etagwo Chakatumba mugitwarana nao tugitwarana nao tugithie Rosters riu niguo ndambiririe guthie riu irabu-ini Rosters riu guku through the band kana riu band na bandi ya Chakatumba na ni twathire nayo for a while riu ngiona twe handu tutaratwarana wega to ndirahinyiririka riu koguo ngitiga he mwanake umwe witagwo Kafel muthuri witagwo Kafel Kafel niwe riu ndaririe nake akinyonia uhoro wa one man guitar riu gathiaga riu kaina wi one man guitar one lady riu on your own riu niwe unyandikite akingira niwe riu ukunyandika riwe na riria ndacokire ninge andu hivi magisho aria riu ndainagira kuria paki makinyuma thutha riu matura manyuma thutha yani kuria andu manyuma thutha ndoima Hilux ndathie paki makanyuma ndathie it was like that but I thank God ucoka riu hindio ni winite riu nyimbo ciaku riu ndainire riu ndacoka guku riu ndacoka Rosters niguo ndahotire kuina rwimbo rwakwa na ngilonchio roku kiria Rosters na rwimbo ruria igwainire rwa mbere rwari ruriku rwa mbere ni ndainire rwimbo ruru ni gucenjia ndarucenjia tondu ni rwa tene ni rwa ndikameta ukola ni rwa naku Congolese acha ni tikane Russia kani ke something like that rira gola bamba ngero ina na Gikuyu na Githweri okay rwa bitu kaino na ke lambamba tagola bamba ningwendete wetherero kana nie ndaina ningwendete wefinine watamenyaga ati ningwendete umenyanie ningwendete utwike wakwa wa maisha my darling na ngicokagia na rwimbo rungi rwiragwo mwana ndanyitagwo na njara yo mutho anyitagwo nayo riotonya thiini wega kenge no we wainite rwimbo ruu no nie nigetha riu ruke kuinwo ni andu you mean tondu rwari rwa tene muno na rwinagwo ni atumia gicagi koguo ngirwina officially professionally na riu rwimbo ruu moinaga ni kwendete Waithereri mwanake ucio ni acokaga kaina naki tondu ti Mugikuyu niguo ngwenda kuria uyu ureta fini
nĩ Mũtanzania. Okay. Eh. Wow. Okay. Rĩu ũkĩtuĩka rĩu na rĩu no aina na rwĩmbo rũkĩhiti na na rũkĩmenyeka no ndiatigire gũthiĩ na mbere na kũina gũkũ bandi-inĩ. Ngĩthiĩ na mbere na kũina bandi-inĩ Roasters, no nĩ gwakinyire handũ rĩu ngĩtuĩka ngĩigua nĩ ndatuĩka tired. Yes. Rĩu ngĩigua nĩ ndĩrenda kwĩrũgamia ona ni thondeke bandi yakwa. Au hĩndĩ ĩno yothe rĩ mũtũrĩre waku nĩ ũcenjetie kana tondũ rĩu ndihana nĩ ũthire rĩu kĩrathi kĩngĩ? Ngĩthire kĩrathi kĩngĩ. Okay, rĩu ndihana ta tene, at least nĩ ndahota kũrĩha nyũmba wega, ciana nĩ ũgĩrire gĩcagi rĩu nĩgetha ningĩ itikagĩe na karoho karĩa wagĩrete nako ka rejection, magĩe na wendo na magerire ka challenge ona nĩ maheanaga tu testimony tu ũrĩa mathire through. No ngakĩmera it's life. Rĩu rĩ njoke thutha hanini rĩ hĩndĩ ĩno wagĩa na this spirit of rejection rĩ he handũ wathire counseling kana no gũthi wathire rĩu nĩ wa acceptire ũhoro nĩ wehereirwo nĩ ũndũ ũcio? Okay, reke ngwĩre rejection nĩ kũbuataga nĩ kũbuataga tondũ nĩ ndirikanaga ndĩ o ini-inĩ rĩ kwĩ hĩndĩ ndarĩ ona aini o enyewe nĩ kuona marakũ reject. Ona nĩ ngĩacerire kũndũ wone andũ makĩrakara ukona mũndũ ũcio ndanaketha nĩwe. Kwĩ gĩkundi ndatongoragia gĩtagwo Women in Music. Yes. Ndarĩ chair lady. In fact kĩu nĩkĩo kwanja gĩtũmaga ndirikane nyone rejection no ĩkũbuate na njĩra nene mũno. Yes. Tondũ gĩkundi kĩu he handũ hakinyire ngĩambia kũrejectwo for nothing. Okay. Na ti ũndũ njĩkĩte but I'm rejected. Koguo roho wa rejection ũngĩa kũdeal naguo no ũkũtorment no ũkũnine biũ no ũkwagagie. Wow. Mwĩroreri nĩ waigua ũhoro, nĩ waigua Waitherero rũgendo rũrĩa athiĩte. Niĩ ona ndioĩ atĩ nĩwe wĩinĩte Jimmy, ndioĩ nĩwe wĩinĩte nĩ rũgendo rũraihu, na tondũ ũhoro wa Waitherero nĩ mwega na ndirenda kũũteng'eria tondũ nĩ ndĩrenda tũigue you know that juicy. Nĩ ndĩrenda tũigue aumire atĩa ũhoro-inĩ ũyũ wa kũina ndaci, gwathire atĩa akĩhonoka. Koguo ndĩrenda tũkinyie hau tũnyitanĩre part 2 agĩtũtwara rũgendo rwake rwa kĩhonoko. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.